Grafu giki kiambĩrĩirio mwaka-inĩ wa 2022 mwena wa Juja kaunti-inĩ ya Kiambu nĩ mwendia wa cuma cia Chema Charles Mathenge, kuria amwe a athaki marutaga wĩra nduka-inĩ ya kwendia cuma ya Chema, akiuga njĩra ĩno nĩ ĩtũmĩte kĩrabu gĩkĩ kũiyũkio na njĩra nene mwena ũyũ. Makoretwo me very consistent ũngĩcompare na timu iria ingĩ hamwe na iria ikoretwo ligi-inĩ kahinda karaihu. Ithuĩ twĩ timu ĩrĩa ĩna mafans aingĩ tondũ timu itũ nĩ ya matũra, nĩ andũ a gũkũ nja, nĩ andũ arĩa maikaranagia na andũ a Juja. Koguo andũ a Juja nĩ makinyĩte handũ makoya timu ĩyo ta yao. Kĩrabu gĩkĩ kĩambĩkwo nĩrĩo gĩethire njĩra ya gũtonya ligi-inĩ itiganĩte cia mũthako wa volleyball bũrũri-inĩ, makĩambĩrĩria ligi-inĩ ya gĩkĩro kĩa Division 2. Thĩinĩ wa gĩkĩro gĩkĩ makĩhũthĩra wara na ũhoti wao gũkorwo makĩona mweke kũingĩra ngathĩ-inĩ ya igũrũ ya ligi ya gĩbũrũri ya Kenya Volleyball Federation ĩrĩa marambĩkire mwaka ũyũ. Na bado kule chini kulikuwa na competition, tukapata nafasi, tumekuja Division 1. Huku tulianza na pre-season zetu, tulikuwa na tournaments 3, tulianza na Rwanda, tukacheza finals, we lost. Tukaenda Uganda, tukapigwa semis. Rĩu mathakĩte ngucanio 3 thĩinĩ wa ligi ya KVF, makahotana ciothe. Muoroto wao arĩ kũiyũkia ũhotani wa ligi ĩno makĩgeria rita rĩao rĩa mbere. Season ĩno turama promise metere kĩndũ kĩega ta gũka na bemo. Nikisikiza wachezaji wangu na hata mimi mwenyewe, matumaini yangu ni kubeba ligi ya Kenya. Hapo ndio tumelenga. Kocha Jeremia Mukopi akiuga nĩ arabatara gũcenjia o maũndũ manini ta wĩiguano wa athaki nĩgetha mahote kũmbũka igũrũ ona makĩria. Marekebisho ambayo mimi nitafanya ama naweza fanya kwenye kikosi changu ni vijana wazoeane, kukaa kwa pamoja kwa muda. Manake ndio timu iweze kucheza vizuri, lazima wameketi pamoja kwa muda na waweze kila mmoja aweze kumwaminia mwenzake kwamba nitacheza nafasi fulani vizuri ama nitacheza hivi vizuri. Athaki matongoretio ni Moses Kamau makiuga thĩna wao mũnene ni wagi wa iharo njega. Volleyball tarĩu ngĩrora harĩa tũratrainĩra thaa ici ũtarũhuho mũbira ũcio wa volleyball kwa wĩ mũhũthũ. The moment uko wĩ harĩa thĩinĩ rĩ, indo ta rũhuho ti icio, kĩndũ ta dust ti icio, koguo ũgakora performance igũrũ mũno ũngĩringithania na hĩndĩ ĩrĩa tũrathaka game ici cia gũkũ nja. Rĩu tũngĩũria Ministry of Sports ongoro no mahote iharo ta volleyball onogo rĩmwe magatũsupportaga. One of the biggest challenge ĩrĩa ĩho nĩ kĩharo gwa gũthakĩra, na ĩyo ĩngĩ nĩ maũndũ megiĩ equipment iria ciagĩrĩire gũkorwo ikĩhũthĩka harĩ volleyball. Ĩno nĩ session ya Inooro TV Juja, na niĩ njĩtagwo Moses Ngige.